Rĩrĩ mbura ya El Nino yarekeire kwambĩrĩria kura mweri-inĩ ũroka wa 10, mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a nĩekereire mĩhang'o ya gũtheria na gũthingũra mĩtaro barabara-inĩ matũra-inĩ matiganĩte. Uma mũthenya wa mabarabara kũgeria kwĩhĩka kamũira mbura ĩitĩkĩte tondũ nĩtũragwo kwĩna El Nino tũhote kũhutia harĩa tũkũhota, na tũrahoya Ngai icio ingĩ tũtigĩtie cia kũndũ gwĩtagwo Gatuenyaga na Ngũriba nĩtũkahota gũkinya wiki ĩtanathira. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie mũno kũrĩa andũ mekoraga na mathĩna ma kwarahĩrwo nĩ maĩ rĩrĩa kwaura, nĩgetha andũ matikaremwo kuma mĩciĩ yao ona kwaira. Ya umoja nĩ thiru rĩu ĩrĩa twatiga ĩgĩthondekwo nĩ yakũra gwĩtagwo Mũthaiga Kĩganjo na gũkũ gwĩtagwo Ufanisi Ngoikwa. Mbura yoiraga ĩkaraha barabara no nginya rami, ĩkaraha mũkĩro nginya nyũmba ĩrĩa atĩ niĩ gwakwa ndũngĩũka ũtarĩ na gumboots. Tarĩu iba tũrahukũragia na tũrekĩra karavati, tũtiroĩ ka mheshimiwa nĩegũka gwĩka atĩa tũcimbĩra ũmũthĩ, no rĩu tondũ tũtiroĩ na tũtũraga ũguo rĩ rĩkuo tũreciria twĩke atĩa, na ĩno mbura igũrũ ĩngiura gũkwaraha ona rĩngĩũkaga kuma nyũmba. Akiuga wĩra wa gũthikũria na kũmenyerera barabara ici cia matũra-inĩ nĩ wa thirikari ya kaunti, orĩtie thirikari ya Kiambu gwĩtĩkĩra gwĩkĩrĩra gũcithondeka handũ ha gweterera gũgateng'era gwatuka. Tũthondeke mbere gũkĩra rĩrĩa andũ aitũ magũkorwo maigĩte mbu matirathiĩ wĩra, ciana citirathiĩ gwĩka kĩgeranio kĩa kĩrathi gĩa 8 tondũ nĩ kurire, marute mbeca ciao cia emergency marore kũrĩa guothe kwĩna mathĩna. Ona gũtuĩka nĩ makenete nĩ gũthikũrĩrio barabara, aikari a itũra rĩa Ngoigua maugĩte gũkorwo matirĩ magathĩkĩrwo mĩtambo ya gũte maĩ ma gĩko nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga mekore na mathĩna ma kwarahĩrwo. Rĩu na thutha wa nyũmba yakwa guothe kũiyũrĩte, ona tũngĩthi na inyuĩ no mwĩkĩre gumboot thaa ici na gũtiĩrĩgĩte kura, tondũ maĩ macio ona ti ma gũkũ korwo meherio na sewer line no meherio na mathiĩ. Mũmbunge ũyũ wa Thika augĩte thĩna ũyũ wa kwaga gũkorwo na mĩtaratara mĩega ya gũte maĩ ma gĩko no ũhutĩtie taũni ya Thika na matũra mangĩ, akĩũria thirikari ya kaunti gwĩtĩkĩra kuoya ikinya rĩa naihenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.